Nĩ mĩhang'o ya kũirigũra mũgũnda wa ĩka 2 taũni-inĩ ya Ngong'u ũrĩa wĩrĩga kũirigwo kiumia gĩkĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrauga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Aikari a taũni ya Ngong'u magĩtongorio nĩ MCA wao Mbiriri Mwaura maugĩte mũgũnda ũyũ wĩgwatĩirwo na njĩra ya wara na ũkoretwo ũkĩenderio mũigithia thutha wa mũigithia ona gũtuĩka waigĩtwo keheri-inĩ rwa mũingĩ kuma tene na igoti gwathana nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Kulikuwa na kitu inaitwa PDP ya hii mtaa ya Ngong, na hii PDP clearly ina stipulate pahali kama community center. Apart from that, back in 2010 kuna viongozi wenye walikuwa washupavu enough na wakafuatilizia na wakaweza kurevoke all the title deeds that were issued for this land, na venye walifanya hivyo, hii maneno ilimalizwa na ikakuwa gazetted na ikasemekana hii ni public land for community center. Kiwanja gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ, na mũndũ hihi wagũrire mĩaka ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ya KANU kana hĩndĩ ĩyo ya tene agĩciria atĩ nĩ egũka gwaka kĩndũ haha nginya kĩoro. Gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩria kĩoro gĩakwo kana kĩ gĩakwo hatarĩ hakwo kĩndũ kĩa mũingĩ, either thibitarĩ yongererwo, igoti rĩakwo ho, borithi ta ĩno ĩ haha hakuhĩ yũke yongererwo haha, kana okorwo nĩ borithi iria irutaga hau ciũke cikare haha. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũrĩ na ngucanio kwa ihinda rĩrĩa rĩ rita rĩa gatatũ kũirigũrwo. MCA wa Ngong'u arauga aikari a taũni ĩno maya kũrĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda gĩa gwaka wabici cia bata cia mũingĩ. Aikari marenda mũgũnda ũyũ ũgitĩrwo kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Tukipata funds za kutengeneza ofisi za serikali za kuserve watu wetu, tutaweka hizi ofisi wapi? Tukipata pesa kutengeneza ama kuexpand hospitali yetu, tutaweka hizi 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 hospitali wapi? Kama ni manyumba za officers wetu wenye wanatuserve na hawana pali wanakaa, tukisema tunawajengea, tutawajengea wapi kama public land yote imeenda? Library saizi tulikuwa tunaambiwa tunataka kuletewa. Hii library itawekwa wapi hii Ngong kama hakuna public land? Maya magĩthiaga na mbere, mũigithia Joyce Nairecia Kĩmũnjino arutĩte maratathi ma kuonania wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ, maratathi marĩa monanĩtie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ gĩake. Kũringana na maratathi maya, mũgũnda ũyũ ũgayanĩtio share 3 iria ciothe akomborete kwa mĩaka 99 kuma kũrĩ kanjũ ya Elkejuado kuma tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka wa 2001. Marũa ma gũkombora kĩea kĩa mbere maronania aheirwo tarĩki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2006 na arĩhaga ciringi 1730 o mwaka arĩ marĩhi ma gũkombora. Marũa ma share 2 maheanirwo tarĩki 20 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2014 na arĩhaga ciringi 1660 harĩ kĩea gĩa kerĩ na ciringi 1730 harĩ kĩea gĩa gatatũ. Marũa maya maheanirwo nĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda wa Kajiado ya rũgongo. Marũa ma tarĩki 12 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku kuma kũrĩ wakiri wa kaunti ya Kajiado Siamito Sekeyan marĩa mandĩkĩirwo mũrũgamĩrĩri wa sub kaunti ya Kajiado ya rũgongo maugĩte cira wa mũgũnda ũyũ watuithanirio tarĩki 6 mweri wa 2 mwaka wa 2014 nĩ Jaji Majanja igoti-inĩ rĩa Nairobi cira-inĩ namba 406 wa mwaka wa 2013. Marũa maya maugĩte igoti rĩatuithanirie mũgũnda ũyũ nĩ wa Joyce Nairecia Kĩmũnjino na gũtirĩ cira ũrĩ wahandwo igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ. Marũa maya marĩa makobeirio minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado na OCS wa ceceni ya borithi ya Ngong'u morĩtie mũrũgamĩrĩri wa sub kaunti ya Kajiado ya rũgongo kũhotithia Joyce Kĩmũnjino gwĩka ũrĩa ekwenda na mũgũnda wake. Ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria kuma Ngong'u maugĩte nĩ mekũgitĩra mũgũnda ũyũ, makĩũria mũingĩ gwĩka ũthuthuria kinyi matanagũra mĩgũnda o yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩgucanĩrio. Tunataka kuambia OCS na OCPD na county commissioner, sub county commissioner waangalie hii kazi isimame, maana kazi ya public utility lazima isinyakuliwe na mtu yoyote. Na kama kuna mtu ambaye anadai kwamba hii shamba ni yake, alete stakabadhi zake na county government iangalie kwa undani. Aikari nao marenda wabici cia mũingĩ ciambĩrĩrio gwakwo mũgũnda-inĩ ũcio orĩo nĩguo kũũgitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.